Thank you mũno makĩria nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ nĩ thandĩ cia ũteti thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathererũka. Tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Saimo wa Jogoo kuma kũrĩa mwena wa Gatanga thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũtũra kuma kũrĩa mwena wa Kĩambaa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Nĩo tũkĩrĩ nao rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo na kĩũria nĩ wega ũkorwo ũkĩmaikĩria kũgerera 0 7 2 1 8 9 0 3 1 1. Na nĩma maũndũ gũkũ ndirakĩmenya kana no ungumania ũragĩthiĩ na mbere kana nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere, na hakĩrĩ na mbeca ciagĩkorwo cikĩonekana no tũkiuge nĩ cia ngungo na andũ atandatũ magagĩkorwo magĩikio ngono. Na ũmwe ndĩragĩkĩonire anagĩkorwo akĩrũgama gĩturwa kĩa MP mwaka wa 2017 na arakĩrĩ o mũtongoria. Ũici ũcio nĩ ũrakorirwo ũkĩmakia andũ aingĩ mũno makĩria na ũragĩkorwo ũkĩoneka thĩinĩ wa bengi ĩmwe o gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Hihi inyuĩ mwakĩrora maũndũ maya na ũtaũku wanyu mũhana ta atongoria mũrakĩwona na njĩra ĩhana atĩa? Mũndũ ũgwĩtwo Saimo, tondũ nĩ ma no agĩkorwo ũkĩona maũndũ maya mothe, ũrakĩona ũici ũyũ. Niĩ maũndũ ma Kenya ĩno rĩ ndigũgĩthama tondũ nĩkuo gwitũ. No gĩtĩ twambe tũcoke wone ũrĩa kũrathiĩ. Nĩguo. Mbeca kũratuĩkire ciranyitirwo bengi-inĩ ĩrĩkũ? Barclays Bank. Nĩguo nĩguo. Ĩrĩa ĩha? Ĩrĩa ĩ taũni gatagatĩ. Kũu nĩkuo ngũthi ngũthi cigaga mbia, andũ arĩa me mbia. Okay. Na mbeca kũratuĩkire cirarĩ safe deposit box. Tiguo maugĩte? Nĩguo. Nĩguo twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, safe deposit box ĩkoragwo ĩigana atĩa na mbeca iria ciranyitirwo? Ĩ tondũ mũroreri witũ nake nĩ ngwenda amenye kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ haha. Safe deposit box rĩ ĩkoragwo ĩ gathandũkũ ga 10 by 10 na gakorwo kena mĩtĩ igĩrĩ kũrika. Nĩguo. Nĩwanyita? Ũngiuga atĩ nĩ ũkuoya bilioni 2 kana bilioni 17 wĩikie hau rĩ, wa mbere gatingĩiganĩra. Gatingĩiganĩra. Wa mbere mbeca icio citingĩiganĩra. Okay. Safe deposit box rĩ gakoragwo ga kũiga taitũ ciaku atĩ kũrĩa mũciĩ nĩ wetigĩra no kũhĩe ũke wĩige taitũ ciaku, kana andũ arĩa mekĩraga gold ciara-inĩ ta my friend ona no gold indo ta icio tũindo tũnini no kĩndũ ũcoke he bomu heagwo nĩ bengi ũkandĩka nĩkĩĩ waiga. Tũi nĩguo nĩgetha bomu ĩrĩa ũkanengera bengi makũnengera copy yaku atĩ rĩrĩa ũgoka safe deposit box ũngĩaga kĩrĩa wĩigĩte hau wa mbere no ũthitange bengi. Okay. Na safe deposit box rĩ nĩ ĩkoragwo ĩgirĩtio kũiga indo ta mũcinga, ndũngĩiga hau. Okay. Ndũngĩiga kĩndũ gĩtagwo bomu, ndũngĩiga hau. Ndũngĩiga mbeca. Okay. Watho wa safe deposit box. Koguo no tũtige PE ĩno. Okay. Na tũtige kũrugithio ũrimũ ũyũ. Na nĩ ũru no ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ wa mũthikĩ ũrĩa no ngene kwenda kuonia mwĩroreri witũ kĩũndũ kĩrĩa tũrareherwo haha. Na nĩkĩo tũkĩrĩ haha. Bilioni 21 rĩ nĩ ciakuirwo cigĩthiĩ. Nĩguo. Ciakinya London rĩ cikoywo back through Barclays Bank. Okay. Ĩrĩa ĩ harĩa Westlands bilioni 4. Barclays Bank Queensway rĩ ĩranyitirwo bilioni bilioni 4 cikĩrehwo Barclays Bank Westlands. Nĩguo nĩguo. Bilioni 17 rĩ cianyitirwo Barclays Bank ĩrĩa ĩkĩ? Queensway. Icio nĩ bilioni cigana? 21. Nĩguo. Na no tiga kwĩrwo atĩ kwĩ mbeca fake atĩ cirarĩ kũu. Gũtirĩ mbeca fake cirarĩ kũu. Okay. Nĩ mbeca iria ciyĩtwo nĩcio cirageria gũcokio. Na nĩkĩo ũroni haha tũkĩrwo atĩ nĩ kwanyitwo bilioni. Ũguo nĩ kaũndũ gataramenyekana. Ngũrie kĩũria. Na nĩ gũkũria kĩũria. No ũngĩhota gũthondeka bilioni 2 fake money in US dollars. Give me an no. Ona cingĩthondekerwo cingĩrĩ haha. Nĩ tũrokire ningĩ tũrathakithio mũbira ũngĩ haha Rũirũ atĩ nĩ kwanyitwo bilioni 32 fake money. Okay. No wĩna capacity ĩyo ya gũthondeka mbeca icio fake US dollars na ciakorwo ciĩ Kenya na ciumaganagio nĩ ngari cia borithi. Nĩ tũtigei gũthakĩrwo mũthako andũ itũhingũkai maitho, nĩ hĩndĩ ya kũhingũka maitho. Mbeca harĩa gwatuĩkire noti ya ngiri rĩrĩa gwatuĩkire noti ya ngiri nĩ ĩgũcenjia. Andũ aingĩ mbeca iria marĩ nacio mathire makĩgũra ndora. Nĩ andũ aingĩ mũno mahingĩire mbeca mĩciĩ nĩ ũndũ wa 2022 campaign. Okay. Wanyita? Rĩu mbeca ici ciarĩhwo atĩrĩrĩ tũgũcokia atĩa? Na reke ngwĩre nginya ona mũndũ ũrĩa ũkaga na mbeca fake ona ithaa rĩũkaga na mbeca fake ũkũgeria gũ circulate ũgĩtwaraga iria njega be no wakwĩra ũgũtwara mbeca fake bengi ũthiĩ ũkarutĩre wĩra kũu atĩa nacio. Nĩ tũtigei kũrugithio maũndũ matarĩ na njĩra. Mbeca icio gũtirĩ mbeca fake ci hau. Na nĩ ndakwĩra ona okorwo ũmũthĩ ithuĩ mũtirĩ andũ a mohoro, thiĩ bengi ũrie ũhoro wa safe deposit box. Ũthiĩ ũke na anja ĩyo nĩgetha wĩra mwĩroreri witũ ũrĩa ndĩrauga kana nĩ ma kana nĩ maheni. Yes. Koguo hena kaũndũ gataramenyekana karathiĩ na mbere na kũhingĩrĩrio na kũhithwo. Ndakwĩra safe deposit box ndĩngĩiganĩra mbeca icio. Koguo na Barclays ona andũ acio tũranyitwo nĩ nĩ wamamenya rĩ, ũmwe nĩ arũgamaga gĩtĩ kĩa Gor Mahia. Nĩguo. Wanyita? Na nĩ mũrata mũno wa mũndũ ũngĩ tũaine. Wanyita? Nĩguo. Koguo nĩ tũtige kũrugithio kũranyitirwo andũ ana atĩ ndĩrĩ amarĩka marĩtwo ũcio mũhĩndĩ nĩguo na atumia erĩ Agĩkũyũ. Agĩkũyũ. Wanyita? He mũretwo Wairimũ. Wairimũ akana tũtiagaga ho marĩtwo maitũ matiagaga maũndũ-inĩ ta macio ndimenyaga nĩkĩ marĩtwo maitũ mati no ngĩta wĩyũrie safe deposit box nĩ kuga atĩa. Ta hingũka maitho brother, ndũhingũke maitho wone ũici ũici mũthenya mũthenya barigici na tũkae vipindi rĩ kamera magatinda harĩa bengi andũ makorwo mekĩrĩte nginya ndoo ũthiũ. Ona mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ wa Mwangi nĩ director wakwa onake arĩ hau ũguo na kamera yake. Tetaũrie. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũtũra. Wa mbere nĩkĩ kĩratũma atĩ mũndũ nĩ anyitwo na mbia safe deposit box thĩinĩ wa Barclays Bank? Ũmenye watho nĩ ũroiga mũndũ no aiye mbeca icio kũu. Saimo ndiũĩ nĩ kũrutĩte ũhoro wa kuga atĩ mũndũ angĩiga mbeca no ũige mbeca cash. For instance angĩkorwo kũu bũrũri ũcio ũrĩ matirahũthĩra currency ĩrĩa wĩnayo no woe mbeca icio na ũthiĩ ũige in a safe deposit box. 17 billion. Orera ũtiramakanire ũtiretwo limit. Ũcoke ũmenye na haha ndĩrenda gũkũ-educate hanini Saimo. Mbeca ici American dollar kana pound kana euro ũririkane tũraria ũhoro wa ciringi ĩmwe ya Kenya ĩkĩrũgamĩrĩra makĩria ma ciringi 120. Koguo ndĩrenda gũkwĩra tiga kuona bilioni ya Kenya ũmĩone ĩ dollar. Bilioni ya Kenya ĩkĩihũra haha metha-inĩ ũguo ciĩ dollar no cinyite kĩũguo. Koguo it's very possible na ũngĩaga gwĩkirira bro, it's very possible safe deposit box iyo kuoya bilioni icio. Ĩyo no ĩyo ndĩrenda gũkwacua ĩyo no ĩkĩke. No rũgano rũtirĩ hau. Nĩkĩ kĩratũma mũndũ ũyũ oya mbia ici nĩ fake aciĩkĩra hau ona tiga kana nĩ mbia fake ona kana nĩ maratathi akũnjĩte ma tissue paper rĩ na nĩ ararĩha safe deposit box rĩ ũramũria nĩkĩ? Twambe tũke hau. Ũramũrĩria kĩ? Igoti-inĩ gũtirĩ kũndũ andũ acio megũtwarwo. Igoti-inĩ no machanjirwo na gũthondeka fake currency okorwo nĩ harĩ fake currency na nĩho ndĩrenda gũka point-inĩ. Ndarĩ mũndũ ahĩtĩtie kũiga ũngĩoya ngirathi ĩno ĩno ũguo ĩrĩ na nĩ tũĩ ngirathi ĩno nĩ ya ciringi ta 100 woe ngirathi ĩno uge ũrenda kũmĩtwara safe deposit box watho-inĩ gũtirĩ mũndũ ũgĩkũria. Gũtiramakania nĩkĩ kĩu. Rũgano rwĩ haha na nĩyo mĩnyonyo ĩrĩa tũrekithio na nĩyo mbia ĩrĩa tũrekithio. Nĩ twerwo nĩ kwanyitwo bilioni 32. Fake money. Fake. Ndĩrenda ngũririkanie haha unless no ũkorirwo ũtarĩ wa Kenya. Ndũngĩthondeka dollar fake, ndũngĩthondeka euro fake, ndũngĩthondeka mbia cia Tanzania fake gũkũ Kenya. Tondũ wa mbere gũtirĩ mũndũ ũthiaga nduka-inĩ gũkũ kũgũra cukari na dollar. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ nduka-inĩ kũgũra cukari na euro. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ nduka-inĩ kũgũra cukari na pound. Koguo angĩkorwo nĩũrathondeka fake money no ũthondekire mbia cia Kenya noti ya 1000, noti ya 500, noti ya 200, noti ya 100, noti ya 50 no ũthondekire icio. Haha rĩu nĩho ndĩrenda ũnjokerie kĩũria inyuĩ tondũ ndirĩ mũraika ona niĩ ndiũĩ. Gwathondekwo mbia 32 billion no cia Kenya money ciuma milioni 1 tu peke yake, milioni 1 tu. Na kũndũ kũrĩa ũngĩoya dollar Ũcitware tondũ itigũraga cukari. No ũtwarire in exchange bureau. Okay. Na exchange bureau makoragwo na macini, gũtirĩ mũndũ mũgũrũki ũngeria gũtwara ndora fake tondũ macini ĩyo ĩkoragwo na Nĩ gũthoma, nĩ nĩ gũthoma na hinya mũno. Ndĩrenda ũnjĩre mũndũ wathondeka ndora bilioni 32 rĩ, na nĩyo itingĩhĩtũka harĩa bureau rĩ, athondeka ciake. Tiga kũhenia, no tige kũhenia. Gũtirĩ mbia fake ciarĩ hau, icio nĩ mbia ciarĩ njega. Na ndĩrenda ũnjĩre ũngĩnyita haha na mbia fake rĩ, na mbia fake rĩ maratathi ta maya rĩ, ũnyite na mbia fake haha rĩ, na menye nĩ wamenya rĩ, ingĩruta mbia icio fake haha atĩa ningĩ ndĩcitware Kiambu town na cirũgamĩrĩirwo na mathandũkũ? Atĩrĩrĩ, ndĩroiga common sense ira dictate atĩrĩrĩ, ingĩnyitwo na mbia icio fake rĩ, nĩ gũci destroy, ngĩci destroy, ngũcina, ingĩcicina. Nĩkĩ kĩratũma njoe pain ĩno yothe ya kuoya mbia ici ningĩ ndĩcitware handũ hangĩ ndĩcithamie? Hatirĩ kĩndũ ta kĩu, hatirĩ na mbia fake. Icio nĩ mbeca njega, na mbeca icio ciĩ kĩrĩa ciĩ Barclays. Hatirĩ mbia fake, nĩ mbeca njega. Ici nĩ mbeca icigĩtwo nĩ tũĩ na twanaigua nginya amũtigaire Saitoti magĩkua mbeca iria matigĩtwo menacio cash. Nĩ tũĩ bũrũri ũyũ kũrĩ andũ meigagĩra mbia nyingĩ mũno cash. Nĩ tũĩ bũrũri ũyũ kwĩ mũndũ ũthiaga akaruta mbia, agathendũria mbia handũ safe box-inĩ yake thĩinĩ wa mũciĩ kana strong room kana kũrĩa kũngĩ maigĩte mbeca. Waruta mbeca ũkaigua nĩ hehu. Okay. Tondũ mbeca ĩyo ĩtũrĩte hau makĩria ma mĩaka 15. Nĩ tũĩ Kenya kũrĩa andũ maigĩte mbeca. Haha nĩho ndĩrenda gũcoka he Saimo ngĩtĩkania nake atĩ ici nĩ mbia irageria gũthambio. Okay. Mbeca iria cianaiywo cianatũra cigĩtwo cigĩtwo ma safe box-inĩ thĩinĩ wa mĩciĩ rĩ, Nĩguo. nĩ irageria gũthambio. Okay. Na ĩyo ĩtagwo money laundering. Tondũ kĩndũ kĩrĩa ũngĩka kĩega mũno nĩ kũmenya ũrĩa ũgũtwara mbeca ici ũciĩkĩre in a foreign currency. Waciĩkĩra in a foreign currency, hĩndĩ ĩyo no ũhote gũciga. Na nĩkĩo mũndũ ũraigua ndararĩ kũiga Kenya money, ararĩ kũiga ndora. Okay. Koguo ici nĩ mbeca. Ici nĩ mbeca, na akorwo ciarĩ mbeca fake rĩ, bilioni 32 akorwo ciarĩ fake rĩ, ciaregire gũcinĩrwo hau nĩkĩ? Rĩrĩa akorokire Joy fake rĩ, na we tongoragia kĩama kĩa Joy rĩ, rĩrĩa akorokire kĩama kĩa fake rĩ, Joy anyitwo njũru ĩkagwo atĩa? Ĩgũcinwo. Yacinĩrwo hau, na yaitwo hau, mbeca ici iraregire gũcinĩrwo hau nĩkĩ? Andũ We nĩ kũnyitagwo mĩguongo ya magendo ĩgacinĩrwo hau, Nĩguo. tũkona ĩcinwo. Nĩguo. Nĩ kũnyitagwo mĩcinga ya magendo ĩgacinĩrwo hau, mbeca ici iraregire gũcinwo nĩkĩ fake? Nĩkĩ? Tondũ fake. Tiga tũrugithia wana. Icio nĩ mbeca njega. Sitigo icinwo baadaye. Icinwo rĩ, tondũ kondo 32 rĩ, kaiciragĩrwo betũrũ rũraya. Icio bilioni 32 nĩgetha icinwo kondo ĩrĩa ĩkinya. Hatirĩ mbia ciarĩ fake, icio ciarĩ mbia njega. Na haha ĩno nĩ njama. Thirikari ĩno nĩ yanjia gũcimbana. Nĩguo. Nĩ kũmenya maramenya harĩa o mũndũ aigĩte kagwaci. Okay. Nĩ kumbũrio karaimbũrio, na tũkumbũrio tũingĩ mũno. Okay. Na wĩtĩkĩre kana ũrege, tũkumbũrio nginya tũngĩ inyuĩ mũtangĩtĩkia. Tũkumbũrio kuma harĩa igũrũ nginya harĩa thĩ. Koguo no wĩra wa thirikari ũrathiĩ na mbere na Acha kũruta ti wĩra wĩra. wa thirikari, nĩ wĩra wa gũcimbana. Ĩtagwo witch hunting. No kĩndũ wanyita kaũndũ kangĩ. Nĩguo. Na nĩ ndĩrathomaga ngathĩti ĩrauga atĩ mũndũ ũcio aigire mbeca icio safe deposit block 2017. Mwaka wa 2017. Ũraigua ũhoro ũcio atĩ mũndũ ũcio igĩthiĩ kĩiga mbeca icio hĩndĩ ĩyo. Okay. Na rĩu nĩguo cironekana 2019. Nĩkĩ? Rĩu Aha, nĩ tuoka kuma 2017 rĩu nĩ ĩroneka ĩtagwo witch hunting. Nĩ andũ maraimbũranĩria wana mũndũ aimbũkĩte kagwaci. Okay. Na tũgwaci tũu twaimbũranĩrio ũguo rĩ, bũrũri ũyũ nĩ eterera wone harĩa tũgũthiĩ. Okay. Tondũ nĩ ende andũ mekũrehwo mekũigĩrwo metha-inĩ maũndũ mũtarĩ mweciria na maũndũ mũtarĩ muona. Na ikĩo ndĩrakwĩra revolution ĩ njĩra ĩno, thirikari ĩno, thirikari ndirona tũgĩthiĩ mũno. Okay. Nĩ gũkũgĩa na change thĩinĩ wa thirikari ĩno, na ti mbara ĩkũrwo gũkũ. Nĩguo. Ũhoro wa mwaimbũthũka rĩ, Nĩguo. ma nĩ gatũ set free. Nĩma. Na nĩtũgakena mũno, na rĩrĩa raia ĩkamenya maũndũ, rĩrĩa raia ĩkamenya arĩa mahoyaga ta Ngai atĩ nĩo makoragwo manyitĩrĩire mwaro gũthũkia bũrũri ũyũ, rĩrĩa raia ĩgakinywo nĩ ũhoro haha, Nĩguo. raia nĩ ĩgathiĩ street-inĩ na nĩ ĩkaiga cigana nĩ cigana. Nĩma. Na nĩ ũkora magĩthura ta ũrĩa Madagascar ekire, magĩthura DJ wa kũina rwĩmbo makiuga ũyũ nĩwe tũrenda tũtongoragie. Bũrũri ũyũ tũkinyĩte hau. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwa thererũka, nĩ thandĩ cia ũteti. Tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Saimo wa Njogoo, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũtũra kuma kũrĩa mwena wa Kiambu, nĩo tũkĩrĩ nao rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Ũngĩkorwo na kĩũria nĩma maũndũ gũkũ makanĩte mwaki, no ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku kũgerera 0 7 2 1 8 9 0 3 1 1. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Ann Singer kuma kũrĩa mwena wa Narumoro akamenyithia nĩ mũtambo-inĩ wa Gĩkũyũ TV. Beth Mũgo nake akauga arĩ mũtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo John T Boy arĩ kũrĩa Kino 87 akauga arĩ mũtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Tallman Entertainer Akauga no nyau arendia kũrĩa Kahawa West. Ũyũ nĩ mwendia wa nyau. Nyama cia nyau. Nyama cia Arauga no nyau ndĩrendia. Ũguo nĩ kuonania akĩna handũ akĩendagĩria nyau. Nĩamenyerere, nĩamenyerere. Acio marathohetwo. Na kayo ũkĩnyitĩkana. Andũ arĩa maraiya mbia matiroho. No ũngĩ ta ũcio wa nyau angĩmenyeka. Ũcio ũkũigua kamĩtĩ. Ũcio agĩkorwo njera. Nena mahĩtia manini mũno. Aya. Na nyau nĩ ciake. Mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo David ũrĩ kũrĩa mwena wa Pangani akauga nĩ mũtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau Shuma wa Ngũrika akauga ndathi gwethera gĩtahi mũka. Ũcio ũretwo Kamau Shuma kuma Ngũrika. Mũndũ ũgwĩtwo Simon wa Ndagĩka akauga arĩ kũrĩa mwena wa Kamae na akĩrĩ mũtambo-inĩ wa Gĩkũyũ TV na hau ndumaga. Mũndũ ũgwĩtwo Mwakanyata akauga arĩ thĩinĩ wa ceceni ya Gĩkũyũ TV na hau ndaumaga. Ngwĩciria nĩ andũ aingĩ mũno magĩtwĩrorera na nĩ wega ũgĩkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku kũgerera 0 7 2 1 8 9 0 3 1 1. Ngwĩciria wa gatatũ kiumia gĩkĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ arakorirwo akĩaria mĩario ya kuga mburũka ciothe cia kahũa cikorwo cikĩeherio. Na ũndũ ũyũ ngwĩciria nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ kahũa mũno makĩria kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a gũkũ kwa mũndũ ũgwĩtwo Mũtũra, mũndũ ũgwĩtwo Saimo. Na ngwĩciria mĩario ya mũtongoria wa bũrũri no agĩkorirwo ũkĩmĩigua. Hihi ĩgũkorwo ĩrĩ na kĩguni kĩrĩkũ harĩ arĩmi othe a kahũa magũtongoria onayo ngwĩciria ũrĩ o hau thĩinĩ? Niĩ mũngũraga nĩ ndĩ mũrĩmi wa kahũa. Nĩguo. Na niĩ nĩ nyumaga haha ngathiĩ gũcera. Nginya bũrũri wa Ngauma nja. gũkũ nginya magathiĩ mabũrũri ma nja Nginya gũcera. Aye. Ngĩenda gũthoma makĩria ũhoro wa kahũa. Nĩguo. Tondũ niĩ kahũa nĩ gakwa ga kũhanda na Nĩguo. ngethĩra. No nyingĩ he kĩndũ bũrũri ũyũ waremirwo. Ũtongoria wa bũrũri he kĩndũ waremirwo. Nĩ waremirwo gũcunga mũrĩmi wa kahũa. Na nĩ gũkũhe example. Rĩrĩa Uhuru oire gĩtĩ gĩa president rĩ, nĩ arehire kĩndũ gĩtagwo task force ya andũ 11, nĩ andũ 11 ĩtongoretio nĩ professor, metagwo ma professor K, Nĩguo, professor nĩguo, K. nĩguo. Na nĩ maikarire thĩ magĩthiũrũrũka sub counties ciothe kũrĩa cihandagwo kahũa. Na mathiũrũrũka maũndũ marĩa twamaheire rĩ, nĩ marutire ibuku rĩnene mũno rĩa mawoni marĩa twamahete atĩ tũrenda ndawa ya kahũa ĩtige kwendio mũhuko, ũtige kwendio ciringi ngiri 21 nĩgetha mũrĩmi ahote kũgũra wendio mbeca ici. Nĩguo. Nĩ tũrenda fertilizer ya kahũa tondũ arĩa kwa Rift Valley kũrĩa twacio nĩ maheagwo fertilizer subsidies ya mbembe. Nĩ twenda mũrĩmi wa kahũa aikie ithenya-inĩ rĩrĩkũ? Nĩguo. Rĩu nĩ twacoke tũkĩmera kaũndũ kamwe, nĩ twenda thirikari ĩcirie ũhoro wa market ya kahũa, atĩ kahũa ithaa rĩrĩ kagũragwo nĩ kambuni marketers makoragwo me kambuni 8 Kenya, andũ arĩa magũraga kahũa. Na kahũa ga Kenya gathiaga kĩndũ gĩtagwo auction KPCU. No nake munyire kahũa no ngere gũbundithio hanini. Kahũa kũrĩa gathiĩ auction rĩ, gwĩ kahũragwo batoni ũguo na kahũa kendagio in 50 kilogram, 50 kilos, a bag of 50 kilos. Tukiuga ya thirikari ya Kenya tũgĩtara task force ĩyo tondũ tũmĩtwo nĩ president atĩrĩrĩ, thirikari ya Kenya rĩ kana mũrĩmi wa Kenya nĩgetha ateithĩke rĩ, nĩ twambe tũheane thogora wa kahũa on one level. Tugĩte mũndũ arenda kũgũra kahũa ga Kenya rĩ, ndagoke kũgũra kahũa ga Kenya thĩ wa ndora 5. 5. No athire igũ. No athire igũ. Which is possible tondũ ona ũngĩthiĩ Ethiopia rĩ, Ethiopia thirikari nĩ yambaga ĩkagũra kahũa, wanyita, ĩgacoka ĩkaragũrire guo kai na thirikari yagũra kahũa ĩkamba ĩkanengera mũrĩmi mbeca nuthu athiage mũgũ na mbere mũgũnda athiĩ akarĩmage nĩgetha thirikari yendia kahũa rĩ through the society and the unions. Ningĩ mũrĩmi ageka atĩa? Akarĩhwo. Na hau niho thirikari ya gũkũ yaremirwo magĩkiuga hĩ nĩ tũkĩaria na Uhuru ĩ president wa Kenya nĩ tũkũmũhe ndeto icio. Task force ĩyo rĩrĩa yacokire kũrĩa yathire to Toro. Yathire toro. Na nĩ ngwenda kwĩra thirikari ĩno ya Kenya, mũrĩmi wa kahũa nĩ ekũmunya kahũa gothe. Inyuĩ mũrariũa tũkuongerera kahũa, no ũngĩ nĩ mũrĩmi wa kahũa mũrahinyĩrĩria. Kahũa kagĩrĩirwo gwĩkwo ta Ethiopia, kahũa ga Kenya, na hau niho gũgũthiĩ kwagĩre tondũ ndũngĩ imagine thoko ĩrĩa ĩrarĩ kuo Tuesday Tondũ auction ĩrathiĩ weekly every Tuesday. It was sale 22. Okay. Kahũa ĩ kahũa kega karagũrwo ciringi $256. Okay. Dollars. Okay. That is nĩ kuga nĩ ciringi 256. Tondũ nĩ ndora igĩrĩ Nĩguo. Nĩguo karagũrirwo. Rĩu ũkona atĩ ũguo mũtongoria araugire well and good. Nĩ araugire broker nĩ cikwehera. No ngĩkahũa ndũngĩnyita ũtware marigiti. Ũcio tire kũkĩhũra atĩ kahũa yaku na nĩtanunua. Nĩguo, nĩguo. We need these brokers. Okay. We need these brokers. Tondũ kahũa ithuĩ gũkũ Kenya tũtinyua. Ici broker they are part and parcel. O broker ici cireherio. They are part and parcel na biacara ĩno ya kahũa. Okay. Tondũ arĩa magũraga kahũa magatwara America, Europe na kũrĩa kũngĩ na nginya Germany. Hau nĩ mũrababatara na njĩra nene. We need their part and parcel na sector ya kahũa. Okay. But what do we do? Nĩ twĩkĩre kahũa tuge thogora wa kahũa ga Kenya rĩ. Onokorwo nĩ mũkũgũra rĩ, ona tũhe ndora inya. Mũrĩmi he ndora inya. Mũrĩmi ũcio ndũkamwona gwa CDF kũhoya school fees. Nĩguo. Mũrĩmi ũcio ndũgathiĩ thibitarĩ mũkũrĩha bill yake. Mwana wa mũrĩmi ũcio ndũkĩgwa nĩ mararĩire. Tondũ thirikari no ĩkorirwo ĩ serious. Okay. Tondũ gĩkĩ nĩ gĩbindi rĩ, twaikara mĩaka 7 nyingĩ nĩ twacokio atĩ broker nĩ cikweherio. Na kahũa gaka ũngĩririkana wega, topic ya kahũa nĩ ndĩmĩendete. Kahũa gaka mũtigaire Nderitu wa Gachagua rĩ, kũrĩa Nyĩrĩ rĩ. Nĩguo. Nĩokĩte na agenda ĩyo. Na akĩnyita kahũa ka Nyĩrĩ akĩrĩa gũtwara America. Nĩguo. Na agĩthiĩ nako akinya kũrĩa rĩ, o broker ici cia arĩa me America no matũmĩte broker ke akĩrwo kahũa gaku rĩ ndũthiĩ ũnengere broker iria cia Kenya. Okay. Na acio no andũ aitũ. So ũhoro wa kahũa nĩ very deep. Okay. Na mũndũ ũrĩa ũngĩruta ũkombo mũrĩmi ũkombo-inĩ wa kahũa no thirikari ĩrĩkũ? Thirikari ĩno. Koguo nĩ atiga kũhunyĩrĩra. Okay. Kũhunyĩrĩra yuge atĩrĩrĩ nĩ ngweheria broker. Ũkweheria broker wĩke atĩa? Ũke ũgũre harĩ we. Nĩma nĩma. Na kaũndũ kangĩ nĩ tugaga ũguo tiga nĩ thirikari kũrega. Okay. Nĩ tũrenda kũhingũra program yakwa societies-inĩ rĩ. Wona mwatwara kahũa mwathiĩ gathiĩ kĩendio rĩ, gagathĩo kahũa ga kũnyua. Ona arĩmi aitũ tũmamenyerie kũnyua kahũa. Nĩguo. Kahũa nĩgetha ũgakorwo atĩ twahota kũnyua kĩndũ ta 20% ya kahũa karĩa ge Kenya. Tondũ kahũa ga Kenya tũtireka atĩa. Na nĩ kahũa karĩa ge cama mũno. Okay. Nĩ kahũa karĩa kega mũno. Eh. Na nĩ kahũa kangĩ karĩa kĩndũ gĩtagwo employment. Okay. Tondũ mũgũnda wakwa ũtũraga wĩna employment. Rĩu niĩ ndĩigua nĩ ndĩronire kaũndũ kau. Okay. Na ndĩragĩkena mũno. No ngĩndũria atĩ nĩ agenda ĩrĩkũ ĩno ĩ haha. Na ndakona Jose hau. Nĩ agenda ĩrĩkũ ĩno ĩ haha. Okay. Why haven't we, why did we do it in 2012, 2013? How come now 2019 nĩ twathiĩ tabaka tũthiĩte thoko inya kahũa gatũtekwendia. Kahũa gathiĩte auction maita mana gatekwendio. Gagathiĩ thogora ũrĩa waheo gakerwo gacoke thito. So mũrĩmi wa kahũa nĩ tũkiuge mwathani witũ nĩ agĩũka twake broker nĩ cikweherio no ngĩ thirikari nayo nĩ gũkĩthikĩrĩria kuma kũrĩ ithuĩ. Nĩguo. Na niĩ nĩ nguga ta mũtua nĩ heo wĩra ũcio. Nĩguo, O ta ũguo nĩguo. kugĩte. Ona nĩ nengerwo wĩra ũcio. Okay. Task force ĩyo nĩ njĩkĩrwo. Nĩ bundi mabundithie maũndũ. Okay. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Mũtura maũndũ maigiĩ kahũa ndũithĩragia mũno makĩria no ndwagaga kaũndũ onawe ũngĩkorwo ũkĩaria. Niĩ ngwenda gakwa ngwĩraga ndagĩrwo nĩ baba ngĩtagwo. Nĩguo. Aku no amunyire. Niĩ wĩra wa kũhaka nyau rangi ndikũruta. Nĩguo. Niĩ ndigũthũkũmĩra thirikari. Aca nĩ ndĩ ya igoti-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Niĩ ndĩ kũhunyũkũra kahũa-inĩ ningĩ rĩ mbia ciakwa ciothe Nĩguo. ngĩrĩa kaba ndambire ngĩkamunya ngĩota ngũ cina makara. Nĩguo. Ona tuĩka no andũ a makara ti mega kanda ya njinire makara nĩ acokire ĩkĩmaiya. Rĩu ũguo nĩ kahũa gakĩrĩ hathara. Hau rĩ gagũtwarire hathara. No rĩu rĩ ndĩrenda njehere issue-inĩ ya kahũa atĩ kũrĩma kahũa. Ndĩrenda njũke issue-inĩ ya ũtongoria. Okay. Ũtongoria ũyũ rĩ Saimu aratũtarĩria wega mũno. Nĩkĩo gwakinya gwa kahũa nĩ itaragia. Ndĩrenda Saimu arie tondũ nĩ akorwo passionate. Nĩguo, nĩguo. Saimu agenda gwathondekirwo task force nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, president wa Kenya. Na iratongorio nĩ maprofesa. Sasa wĩra wa task force mo nero nĩ standard. Nĩguo. Wĩra wa task force ũtwara wĩraga task force zi mũnduĩrĩrie mũnjĩre maũndũ ma ũndũ ũkoniĩ fulani ũrĩa ũhiana. Mũndehere riboti ĩyo. Nĩguo. President areherwo riboti ĩno haha agaikara thĩ na andũ metagwo technocrats thĩinĩ wa ministry ya agriculture aketa andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa ũrĩmi wa kahũa akamera ũũ nĩguo task force ĩroiga. Nĩgetha kuma haha rĩ nĩro ndĩrakorwo nĩ procedural. Nĩgetha kuma haha rĩ andũ aya task force ĩno andũ aya ma technocrat maya rĩ magathondeka kĩndũ gĩtagwo a policy document. Atĩ ũyũ nĩguo bũrũri arĩmi othe makahũa maitho. Nĩguo. Ĩno nĩyo riboti ya marehe ĩkarerwo technocrat magathondeka a policy document. Policy document ĩno yoka Uhuru akamĩthoma e president wa Kenya akaiga ũũ nĩguo arĩmi a Kenya megũteithĩka. Akoya policy document ĩno akamĩnengera leader of government majority thĩinĩ wa parliament tondũ nĩwe ũbangĩte thirikari. Akamwĩra rĩu ti ndware whoever ũkorwo ho akamwĩra nyamũ ĩno ndĩrenda ĩtindĩkwo thĩinĩ wa bunge ĩdiscusswo nĩgetha ĩkĩrwo watho-inĩ. Okay. Rĩrĩa Uhuru anagĩrwo task force rĩ ekĩna atĩa nĩ rwaigua andũ etĩte technocrat kana gĩkondo hatirĩ ũndũ warĩ hau no neno gũtwĩra atĩ nĩ areheria broker. Ũyũ nĩ ũndũ ũtũraga kuo na ũyũ nĩ ũndũ ũtangĩthira. No ĩno nĩ statement iria ciĩtagwo mũndũ gũkorwo e populist. Ũraiga ũguo tondũ andũ nĩguo marenda kũigua. No on the ground Saimo arakwĩra atĩrĩ mũrĩmi wa kahũa ti na hau arakwĩra ũhoro ũcio ndũngĩkĩka atĩ mabroker no makorwo meho. Andũ meheragio handũ na andũ maigagwo raini nĩ watho. Na thaa ici okorwo kĩndũ kĩagĩrĩire thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa nĩ watho na watho ũcio ũkorwo wĩ mũrũngĩrĩre. Unfortunately andũ arĩa mangĩthondeka mawatho mau a bunge a senate andũ arĩa mangĩhota kũ influence watho ta ũcio ũthondekwo matingĩhota gwĩka ũguo tondũ matirĩ ma kahũa na nĩo makorwo mabroker marĩa manene mũno. Koguo nĩo matũraga mamũrĩaga na megũtũra mamũrĩaga na gũtirĩ watho ũgathondekwo nginya rĩrĩa andũ ta mũtũra makaingĩra bunge. Na nĩguo ngũra kũnyitana by the way mũtũra reke ngwe nĩ ndĩrarĩ kwanyu ndĩraigua wĩ igũrũ mũno rĩu rĩtwa rĩaku wĩ igũrũ na ndĩreria andũ acio okorwo nĩ mũkwenda mũtongoria mũndũ ũcio 2022 akarũgamĩra itũra rĩu rĩanyu. Nawe mũndũ aranjĩria atĩ ndũgame gavana no ndũgame kũrũgama gavana nĩ twambe tũthiĩ nĩgetha wambe ũingĩre kũrĩa parliament wambe ũhoe na maũndũ marĩa mekuo he kaũndũ ngũriganĩirwo tondũ nĩ kũrekio tondũ Uhuru nĩ aretanire rĩ ndanaheana mandate ũndũ ũkwanjia rĩ nĩguo ndanaheana mandate no kwaria araririe nĩekweheria broker. Okay, nĩekweheria broker tũkarigwo atĩrĩrĩ na thĩ ngũkwĩra ũhoro wa broker ici araria ũhoro wa broker broker ici araria ũhoro wacio. Mũndũ ta Cecily nĩ endagia kahũa marketer nena kahũa gake wanyita ahandĩte ũkũmweheria atĩa na mũndũ ũcio BUD-inĩ e kahũa-inĩ. Mũndũ ta Ngũgĩ thika Coffee News nĩ agũraga kahũa nena kahũa gake ũkũmweheria atĩa nĩarethĩra ũrĩa wamweheria atĩa Sokufnaf nĩ mena kahũa ũkũmweheria atĩa nĩ tuge ici mbiri matige na ndakwĩra hamu hada kwĩra ũũ atĩ mũrĩmi wa kahũa gĩũthire hamo mũrĩmi wa mũrĩmi wa kahũa harĩa rĩ ithaa rĩrĩ na thoko ĩrĩa ĩkura ndigũkũitha mo mũrĩmi wa kahũa na kahũa kaũrĩa karagũrwo ithaa rĩrĩ no gwĩkirwo ũndũ ũrĩa gwĩkwo na ihenya mo gwĩkwo na ihenya mũno mũrĩmi wa kahũa one mbeca tondũ niĩ ndĩramenya mwaka ũyũ nĩguo wa 2019 na kahũa gathiaga na iarĩ tondũ twarĩmaga 2017 2018 rĩu 2019 2020 kahũa gathiaga na mwaka ũyũ mwaka ũyũ mũrĩmi wa kahũa nĩekũhinyĩrĩka akĩrĩma kahũa na ndiraria ũhoro wa mũrĩmi wĩna kũrĩa na kũrĩa nja nginya niĩ ndĩna kahũa mũgũnda nĩgekũndica mwaka ũyũ nĩgekũndica na kĩndũ gĩtagwo kũhũra ndawa nĩgekũndica na kĩndũ gĩa gũtuithia tondũ kahũa karĩa ge thitoo gakwa ndĩna tani ĩmwe na nĩyagĩte nĩ ndĩrarigwo ngwendia nyendie nĩ hathara na brother nĩ hathara tani ĩmwe ũngĩendia hathara mbeca iria hũthĩte nĩgetha tani ĩyo yoneke nĩ hathara. Na nĩ ũkuona thirikari ĩrokire mũgũnda gwakwa nyingĩ ĩroka ĩrekĩra baibũ ĩramunya mĩtĩ yakwa ya kahũa na nĩ maremetwo kũndiha. Rĩu bibindire ici cia kahũa rĩ citiamenyekana nĩ atĩa ti andũ arĩa maramenya ũhoro wa kahũa andũ mume na matũra kaũntĩ ya Mũrang'a kume andũ erĩ kana atatũ nĩ tũmoĩ tũkũhota kũmeta Embu nĩ kumia andũ atatũ Meru nĩ kumia andũ igana ũna kwa Ngũgĩ nĩ kumia andũ ana andũ acio ĩkorwo ĩ task force no ngĩti task force ya gũtũgĩra maprofesa ma mathomage ũguo nĩ tũreherwo andũ a ground. Ona tanaima hau Saimo rĩ ta njĩra atĩrĩ tondũ nĩ gũtinda ũgĩtũrora task force ĩyo na nĩ ĩthondekirwo nĩ maprofesa mau yugaga atĩ task force ĩyo ĩigire atĩa ugire atĩa kuga atĩa nĩ atĩa ũndũ ĩigire ona nĩ ũrĩa oigire o ũguo rĩ ũguo nĩguo task force ĩngĩ ndũranjua ya mũndũ wĩtagwo Ndũng'ũ ya gĩthaka Ndũng'ũ report o ũguo noguo tũtakerwo Ndũng'ũ report yaigire atĩa ũhoro wa mĩgũnda ya Kenya Na ĩno ya kahũa nĩkĩo ĩtangiuga tondũ nĩ njũĩ nĩ merirwo mĩici yothe ĩrĩa ya kahũa thĩinĩ wa task force ĩyo na matingĩtĩkĩra kũmiuga. Tondũ ũrathiĩ ũguo ũgekora rĩu nginya guka wanyu hau, mama wanyu hau, mwana waku e hau, rĩu ĩno industry no ĩmathũkie. Ĩ by the way guoka cira wa cukari kawathire atĩa? Wathire. Nĩkĩ wathire nĩkĩ? Nĩ wathire nĩkĩ? Aca. No nĩ ũrĩmenya Simon. Nĩ ũkũhĩga. Nĩkĩ gĩtũmaga uge maũndũ wacokaga Nĩ ũkũmenya we. Kaũndũ mũrĩ kaũndũ mũrĩ report rĩ. Nĩ ndĩronire senator wa kũrĩa. Wa etagwo atĩa wa igũrũ wa senator. Tiga governor. Mũtumia ũyũ mwaria mũno wa kwa Laikipia. Mũmwe mũtumia ũyũ mwaria mũno kwa Laikipia. Araugire ũhoro wa ndũng'ũ report. Rĩu nĩ ũkwenda ũrorwo. Na ndona mũthuri na ndona nduthi yakĩte rĩu nĩ Gĩkaigĩrwo metha-inĩ. Bũrũri wa Kenya ũkagarũrũka na ũguo. Na nĩkĩo ndendaga kũigĩrwo metha-inĩ. Ĩigĩrwo metha-inĩ. Gĩkaigĩrwo metha-inĩ. Na tokorwo ndĩ mbunge thaa ici, nĩwe kĩrĩa igĩrĩrwo. Ĩyo ĩkĩmĩtirĩkĩte ndingĩaragia ũndũ. Nĩguo nĩguo. Ciana cia Mau Mau no mũhaka cione kĩhoto kĩao. Okay. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka nĩ rũcinĩ rwega. Tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mũtura, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Saimo wa Njogo, nĩo tũkĩrĩ nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gakĩona andũ aingĩ makĩrĩ mũtambo-inĩ, ngona mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ, mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra Gĩcigi na Njoroge Gĩcigi marĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩa-inĩ Gatanga. Makĩrĩ mũtambo-inĩ mũno wa Gĩkũyũ TV. Hena mũndũ ũgwĩtwo Mũturi, nĩ manager wa Kĩrĩa-inĩ Farm. Onake arĩ mũtambo-inĩ mũno makĩria. Hena mũndũ ũgwĩtwo Rose Njoki wa Njogo Kĩmakia, onake akĩrĩ mũtambo-inĩ wa Gĩkũyũ TV. Na hau ndaumaga hena mũndũ ũgwĩtwo wa Mbui Chege, akagwa arĩ mũtambo-inĩ Kabibi Queen, akagwa no aratũbuatĩrĩra maũndũ maitũ, hamwe na mũndũ ũgwĩtwo John Buki wa Gataka-inĩ, akauga akĩrĩ mũtambo-inĩ wa Gĩkũyũ TV. Na nĩma ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria, no gwa kahinda gaka tũtingĩkorwo tũgĩcithoma nĩ amu ndĩrakĩona mwerekeri wakwa ũĩkaine ta Valencia akĩmenyithia mathaa ma kuma studio magĩkorwo magĩtiriha, no nĩ wega tũkiuma studio atongoria arĩa tũkĩrĩ nao magĩkorwo makĩaranĩria na inyuĩ kana makĩaranĩria nawe kiugo kĩa mũico nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Twambĩrĩrie nawe mũndũ ũgwĩtwo Saimo. Kamũra njugĩte kiugo kĩa mũico. No wega tondũ ndona mũndũ atũmĩrwo message ya andũ metagwo Abeti, mekũrĩa Murang'a County, ndona Ngumuthũci, ndona Gĩcũhĩ, marauga me no ũcio marerorera. Na Gĩkũyũ TV nĩrorerwo brother. Nĩguo. Na Murang'a yothe ndĩrathiĩ ngĩhunjagia andũ makarora Gĩkũyũ TV. Kũringana na ũthuthuria ũrakorirwo ũkiuma kiumia gĩkĩ, nĩ ĩronanirie Gĩkũyũ TV nĩyo ĩrathiĩ na mbere na gũtongoria harĩ ceceni ciothe iria cikoragwo cikĩmemerekia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Koguo nĩ kuonania thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no tũrathiĩ na mbere na gwĩtongoria. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa kuona ituĩka tũkĩra tũmairorera ũguo. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda kũgeithia my family, ngwenda kũgeithia my mother, onake nĩ mũrori mũno wa Gĩkũyũ TV, harĩa mũciĩ. Nĩ ngwenda kũgeithia andũ othe a biacara ndĩmere Gĩkũyũ TV is the way to go. Na ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩ maũndũ ma thirikari ĩno matirĩ maraumĩra mothe. No mekumĩra. Maũndũ mwĩroreri, maũndũ eterera. Na ndĩrakũria tũrĩthiaga wiki na kaũndũ kerũ. Ona wiki ĩrĩa ĩngĩ ndaugire wiki ĩno nyingĩ tũgĩũka gũthira tũgũkorwo twĩna kaũndũ kerũ. Maũndũ nĩ me o ũguo rero. No nyingĩ nĩ ngwenda kwĩra mũrori witũ nĩ tũige thayũ. Tũige thayũ wa bũrũri, wona wĩke na thayũ harĩa ũrĩ, na ithuĩ tũkwĩra Mwene Nyaga bũrũri ũyũ witũ aũmenyerere. No ngĩ aici arĩa maiyĩte, tondũ tũrĩo nĩ mekuo guothe, nĩ tuone makĩohwo. Nĩ tondũ ũici ũngĩthiĩ na mbere ũguo, bũrũri ũyũ no ũkorwo ũtigarĩte kĩndũ. No ngwenda kuga kaũndũ kangĩ njuge mũrĩmi a kahũa, na ti mũrĩmi wa kahũa, mũrĩmi wothe wĩ Kenya nĩ arorwo kuma macani, kuma iria, kuma mũrĩmi wa ngũkũ, mũrĩmi nĩ arorwo. Tondũ ũcio nĩwe kũrehe kĩndũ kĩu gĩtagwo food security. Na nĩ ngũhoya thirikari tũtikaigue gĩkuũ kĩngĩ kĩa andũ Turukana kana Pokoti kana Isiolo kana kũrĩa kũngĩ, mbembe cigĩthũkĩra thito Trans Nzoia. Andũ acio nĩ tuonire mena mbembe nyingĩ mũno na nĩ maregete kũgũrĩrwo nĩ ũndũ wa ungumania. Hena andũ mena meri mekĩrĩte mbembe marenda gũcirehe Kenya. Mbembe icio nĩ cigũrwo nĩgetha ona mũrĩmi ũcio warĩmĩte mbembe icio aigue nake nĩ mũkenya, tondũ icio nĩ indo ciake cia gũthomithia ciana ciake. Macio manini Gĩkũyũ TV ĩrathimwo mũno na nĩ mũtuĩkĩte wega, nĩ gũtũheaga opportunity ĩno. That's the way to go. Okay. No kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũtura. Wa mbere hamwe na mau mothe Simon ndiretĩkania nake 100%. Simon na mo Gĩkũyũ TV na mwĩroreri wothe rĩmwe ngeragia gwĩciria ũhoro wa bũrũri wa Kenya tondũ bũrũri witũ na gũtirĩ kũndũ tũrĩthiĩ. He rĩmwe ndĩraroraga maũndũ ũngĩthiĩ ũnengerwo industry ũrani industry na ĩkorwo mĩena he mwena ũmwe ũtarĩ mwega, mwena wa transport ti mwega, nĩ gũcenjia ũngĩcenjia andũ a transport. Ũgĩthiĩ wone mwena wa management ti mwega, ũgacenjia mwena wa management. Ũgĩthiĩ wone mwena wa production ti mwega, ũgacenjia andũ arĩa me thĩinĩ wa factory. Rĩu mũndũ acenjagia harĩa horu. No bũrũri wa Kenya njaragia handũ hega hamwe ngaga. Ti ũtongoria-inĩ ti mwega, ti ũrĩa bũrũri ũraranwo, ti mbunge, ti senate, ti wĩra, ti county government, ti MCAs, ti ũ, ũkoraga andũ othe Kenya gũtirĩ mũndũ ũngiuga haha nĩ hega biũ, haha nĩ hagĩrĩire biũ. Na nĩkĩo ngwĩra niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhĩtũka moral test thĩinĩ wa Kenya. Aige niĩ ndũgamĩte haha ngĩaria ũhoro wa andũ aya. Ta rĩu thaa ici rĩ, andũ arĩa mara investigate maũndũ gũkũ na kĩ na kĩ nĩ thigari na mere na mera-inĩ ya thigari. Kinoti nĩ ega mũno mera-inĩ ya thigari. Mũndũ ũgwĩtwo Haji othe othe mera-inĩ ona kĩ na kĩ na kĩ. How comes magĩchunguza maũndũ maya mothe? How comes thigari no iroya mahaki bara? How comes ndokorwo rĩu ndona thigari no irarũgamio matatũ ikĩoga mbeca bara? Nĩguo. Bũrũri ũyũ ndĩraiga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ we are headed for revolution. Bũrũri ũyũ twathiĩ ũguo rĩ, bũrũri ũyũ nĩ gũgoka kĩgarũrũkane. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũngĩona bũrũri ũyũ tondũ gũtirĩ kũndũ kwega. He rĩmwe ndasuggestĩire mũndũ ũngĩ akiuga ndĩ radical. Ndamwĩra bũrũri ũyũ wagĩrĩire gwĩtĩrwo andũ kuma na nja, andũ metagwo caretaker government. Bũrũri ũyũ wambe woywo nĩ caretaker government. Acoke rĩu acio rĩ, rĩu nĩgetha andũ a moke magatũrehera kũndũ. Magatũrehera ministry fulani, ũyũ nĩwe mũndũ wagĩrĩire. Ũyũ nĩwe mũndũ wagĩrĩirwo kũrani department ĩno. Ũyũ nĩwe wagĩrĩirwo kũrani department ĩno. Ũyũ nĩwe wagĩrĩirwo kũrani parastatal ĩno. Tondũ andũ arĩa me gũkũ, kũngĩkorwo andũ arĩa me harĩa igũrũ, kũngĩkorwo the appointing authority nĩ corrupt, ndũngĩ expect arĩa kĩndũ gĩtarĩ corrupt. Thaa ici rĩ, mũtũraga mugaga andũ corrupt, ĩĩ, anga andũ, nginya andũ arĩa leaders me gũkũ me igũrũ mũno nĩ marahutithanio na corruption. Na mũrĩ aira bilioni 21 kũrĩa andũ irahutithanio nacio. Kĩrĩa kĩrĩa ndĩrakũria rĩ, mũndũ ũcio wĩna bilioni 21 rĩ, arahutithanio na corruption rĩ, na maũndũ mangĩ mangĩ maingĩ rĩ, ũra expect athure ũ? Na nĩo mathurĩte andũ aya. Nĩo mathurĩte ma PS maya, nĩo mathurĩte ma CS maya. Nĩkĩo ndĩrakwĩra Kenya we need a caretaker government. Nĩgetha kuma haha thirikari ĩno ĩrehwo andũ arĩa magĩrĩire, na nĩgetha andũ acio angĩ othe mekuona mahĩtia, all those who be found culpable matwarwo njera, na ũkamaka mũno andũ arĩa magakorwo njera njera gũgakorwo kũhiana mbunge. Magetanaga waheshimiwa tupu. Tondũ makwa mohetwo marĩ aingĩ mũno. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, Kenya nĩ tũgũthiĩ na mbere gwĩkithio PE. Solution ya Kenya ũguo andũ maroraga ndĩrĩ ũtongoria-inĩ na ndĩrĩ igoti-inĩ na ndĩrĩ magoti-inĩ. Solution ya bũrũri wa Kenya ĩna andũ ithuĩ enyewe, na nginya ĩrĩa tũgũkinywo haha ngingo nĩ maũndũ maya tuge cigana nĩ cigana, hĩndĩ ĩyo maũndũ nĩ magacenjia bũrũri ũyũ na matwana no magĩcenjia mabũrũri marĩa mangĩ. Na Ngai arathime mwĩroreri wothe, na nĩ tũrĩthiaga na mbere kwaria maũndũ maya ona gwatuĩka nĩ tũratũmĩrwo rĩmwe message cia kũmakia. Natumiwa andũ a Kĩama marĩ o sawa. Andũ a Kĩama me sawa. Akabarabara njaragĩrĩria no karathiĩ na mbere. He mũndũ ũranjĩrire atĩ okĩte nginya haku barabara. Mheshimiwa wa 2022. Mheshimiwa 2022. 2022 mheshimiwa. Na nĩ wĩra mwega ũrakĩruta. Niĩ ndigagĩrĩra wĩ standard ĩrĩa bara ĩrathondekwo nayo gũtirĩ mũndũ ũmwe ũngĩũria kĩũria. Andũ akĩra tondũ ũtũrĩte ũkaĩte gũkũ. Niĩ gegũthondekwo karĩka kau kangĩ ningĩ tugĩrĩrie kangĩ gathondekwo karĩkia kau kangĩ atongoria maiyĩte tugĩrĩrie mohwo rĩu ũguo maũndũ makorwo magĩthiĩ na mbere wega. Nĩ thĩinĩ wa thandĩ cia ũteti thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathererũka nĩ rũcinĩ rwega nĩ mandũmĩrĩre nyingĩ mũno makĩria na ningĩ magĩthiĩ na mbere na gũgĩcokia ngatho magakiuga mĩario tũrakĩaria gũkũ thĩinĩ wa ceceni ya Gĩkũyũ TV nĩ mĩario mĩega mũno makĩria na nĩ ĩragĩthiĩ na mbere na gũteithia Wanjikũ. Ruma rũcinĩ rwega ngakihoka no ũragĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Gĩkũyũ TV. Mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ndĩrakĩona director wakwa akĩmenyithia mathaa maitũ nĩ magĩkorwo magĩtiriha. Andĩ akona Mwangi nĩ agĩkorwo nake akĩingĩra nĩguo gũkorwo agĩtwarithia na mbere tabarĩra ĩno ya Gĩkũyũ gwathererũka. Ũrokĩgĩa na mahinda mega nake Ngai ũrogĩtũraga muoyo arogĩthiĩ na mbere na gũkũgitĩra. Ithuothe tũrokĩgĩa na mahinda mega ithuothe tũkiuge bye bye. Bye.